Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kiheo TV hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ngakũgeithia mũno na gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa Kiheo Kabiru Thaa Imwe tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa matukinyire thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo WANGARI wa KIMANI mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Naomi wa Mathuna. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atarĩirie wĩrutĩri wake wa kũhũra njeki onjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwarahũra ũtonga wa bũrũri. President arĩtie ũũ hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe onjoria a sector itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Oho President nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩrutanĩria wĩra-inĩ wao, akiuga atĩ no agũthiĩ na mbere na kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ na gũtigĩrĩra nĩ mahota gũkorwo makĩrũgamia. To elevate Kenya to a first world status within our lifetime, I did so with absolute confidence in the extraordinary potential of the young people of our nation. I am confident that our youth possess the capability, the energy, the talent, and the resolve to turn our grand ambition into reality. As I have said before, and I say it again today, with conviction, Kenya's youth rank among the very best in the world in terms of our human capital development. You have the skills, you have the aptitude, the competence, and the expertise to excel wherever duty calls. I want to urge every young person here to believe in our country. Do not allow yourselves to be consumed by the pessimism that afflicts some voices in our public life. Optimistic people see opportunity in every challenge, while pessimists see only obstacles in every opportunity. Kenya's future belongs to those who choose hope, effort, and purpose. Congratulations to all the gold awardees and life members of the award holders' alumni. May you continue to shine brightly, and may your light illuminate the path for many others. Education and youth empowerment are central to the government's development agenda. That is why we have identified education as a central pillar in Kenya's transformation. Over the past 3 years, we have completed the transition to competence-based education. We have recruited 100,000 teachers and built more than 23,000 classrooms across the country to expand access and improve learning outcomes. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari kaunti-inĩ ya Murang'a hamwe na amemba County Assembly nĩ morĩtie thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya kĩgĩna kũiga mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra mbeca nĩ ciarekererio hĩndĩ ĩrĩa ciagĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo wadi-inĩ ya Kagũndũ-inĩ ka Ndara, augĩte atĩ ũgai wa mbeca nĩ ũgũteithĩrĩria hanene gũkinyĩria tabarĩra ciothe matũũra-inĩ. Aikari nĩ mendekithĩtie thirikari kũheana mbeca na njĩra njega, makiuga atĩ tabarĩra cia bata nĩ igũkinyanĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraheana ceki cia ciringi mirioni 3 iria cio tũkũhe ciana citũ cia secondary, ciana cia universities na ciana cia colleges. In total tũrahe ciana 337 harĩa ho ciana cia secondary tũrahe ciringi 2,000 mwana, ciana cia colleges ciringi 3,000, na ciana cia university tũkũihe o mwana ciringi 5,000. Tũraigaire ũrĩa mbia ciiganaga, make sure gũtirĩ mwana o ũmwe ũra-apply-ire ũragire kĩndũ. Wa mbere nĩ tũgũcokeria thirikari itũ ya Murang'a ngatho mũno, mũkĩria governor itũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra
tuke macinani tuhote kuhe andu aitu basari. Nĩ tũĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno no nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ kaunti nĩ hotete kũheana kĩgĩna kĩrĩa kĩrateithia ciana citũ iria cirathoma na iria irathiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ mbeca iria ikũheanwo kana iria ceki kũinũkwo nacio nĩ mirioni 3 na nĩ wega nĩ tondũ o mũciari ekĩrĩa kũinũkia atwarĩre mwana wake. Niĩ no nyende kũhoya ta mũikari wa Kagundu kana mũtongoria ũratongoria hĩndĩ ĩrĩa treasury ĩracerithĩria mbeca cia kĩgĩna, aciari nĩo makoragwo mena thĩna nĩ tondũ ciana no ikũingatwo na gwakwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo mainũka mbeca ciacererwo nĩ gũkorwo na mathĩna maingĩ. Koguo niĩ no hoe ta thirikari mbeca ikaneanagwo rĩrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ciana ici citũ mwana akĩhingũra thukuru akaihũra na ceki na nĩ njũĩ mwarimũ atwarĩrwo na mũciari ena ũhoti kana ena kĩo mwana ũcio ndangĩcoka kũingatwo. No twende thirikari nene rĩrĩa ĩkũrekereria mbeca ĩkarekagĩrĩria kahinda karĩa kagĩrĩire kwa nĩ ũndũ ithuĩ ta aciari nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno rĩrĩa thirikari nene yacererwo hanini kũheana mbeca icio kwĩ county government, na isitoshe nĩ macererwo mũno kũheana mbeca icio rĩ ithuĩ ta aciari wananchi nĩ ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩka. Koguo rĩ no twĩhoe thirikari nene rĩ no tũrie rĩ makaheanaga mbeca kahinda karĩa kagĩrĩire na nĩguo wananchi magateithĩka. Ciana ci mĩciĩ imwe cicokete thukuru na nĩ irabatara mbeca icio, arĩa angĩ me colleges na nĩ irabatara mbeca icio. Koguo no twĩhoe thirikari nene o rĩngĩ rĩrĩa yatua kũrekereria mbeca ĩkarekagĩrĩria mbeca kahinda karĩa kagĩrĩire. Na tugithie na mbere nyabara wa Minister Musalia Mudavadi nĩ agĩte na gĩikaro na baruthi wa Germany Johann Wadepool ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ icera rĩa thikũ 2. Mĩario ĩno ĩrongoreirie makĩria ũhoro wĩgiĩ ũhũthũ na mĩthiĩre kũrĩ mũingĩ, ũcenjia wa rĩera, thayũ, oro ũndũ ũmwe na ũgitĩri na ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Germany. Kenya greatly appreciates the fact that Germany was among the first countries to recognize our country's independence. We highly value the long-standing diplomatic relations between the two countries, which have continued to strengthen since 1963. What are the benefits that accrue since we signed the structured partnership on labor mobility? I may not be able to give you specific data at this point in time, but it has, the initial position is that we are seeing a more structured approach between those who want to move and take advantage of opportunities in Germany. In terms of skill direction, skill identification. So it is not what you call a haphazard migration. There are programs that support the energy and renewable energy sector. So we are likely to see more investment in this space and also in other areas. Secondly, I think it's important to recognize that Kenya signed the EPA agreement. So we intend to take full advantage of this agreement to encourage more trade and more partnerships between Kenya and Germany, and also by extension the entire Europe. I can already say it is a good time to be among friends. Kenya is a key partner in Africa, in East Africa for us. Our diplomatic relations go way back. Germany was the first country to recognize Kenya as an independent state, as you rightly mentioned. It was in 1963. A young boy called Johann was also born. Our partnership has steadily grown closer ever since.
Kongena kuo kamiti ya bunge ya Senate egemainie na utari wa mathabu ma muingi na iria yoikaine ta CPAC ni uritie kugia na unyitaniri urumwe na waragania na niguo kugia na muhuthirire mwega wa kigina. Akiaria ari mwena wa Mombatha hindi ya giikaro laiti na anyiti itemi hamwe na Senator wa Homa Bay Senate Moses Kajwang ni monanitie kwaga kuiganira na gikundi kia ICPAK. We want to rate governors on how well they are implementing the functions in the 4th schedule of the Constitution. How well they are delivering early childhood education, they are delivering on health, they are delivering on agriculture, on road, on energy, those functions that have been assigned to them. A lot of opinion polls are rating governors on their political popularity. Some are just being rated as top governors because they know how to smile or they know how to talk and they dance well in public. But when you come to their books of accounts, that is where they draw the line. So as a Senate, we want to engage the Parliamentary Budget Office and the Office of the Auditor General to come up with a scientific and factual assessment of the performance of each of the 47 county governments on the basis of the 4th schedule of the Constitution. We have just had a conversation with ISPAC and we have agreed that we are going to do an assessment on the effectiveness of audit committees across the 47 counties. We feel that some of them are too scared. They are scared to criticize the governor. They are scared to bring out issues that are not working well in the counties. We as a Senate, we are convinced that if we have effective internal audit in counties and effective audit committees, our work in the Senate will be lighter. We'll be dealing with much bigger national issues rather than going through invoices and impressed vouchers. We are killing businesses, we are killing young people, we are killing old people and women by holding on to money, and yet the same governors who are not paying pending bills every other day are flying around in helicopters, displaying a level of opulence that is unacceptable. So you cannot, on one hand, fly around in choppers and organize huge charades, and you cannot pay pending bills. So, of course, there could be some pending bills that are fake, but there has to be mechanisms for verifying them. Na riboti yo igukorwo igitweka nyaga gwikiria kwa ndagika oronini wende ndugathi haria ni turacokereria. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Mwangaza wa Neno FM, station ya radio ire kurehagira umemerekia muthuranire. O muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano, tabarira cihotanire kwambiriria rucini kinya hwaini. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rucini, nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady theinie wa Githima rucini. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitane na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto theinie wa tabarira ya riũa rĩa wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanira na Celestine Waka the Favored One theinie wa tabarira ya Shangwe. Igikinyiria thaa 10 ukaingira kiverereki theinie wa tabarira ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithira KW. Mugaterevana kinyagia thaa 2 cia utuku, na kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanira na Susan Wangoro the Women Rep theinie wa tabarira ya ikumbi ria Kigosho. Wisheka tabarira rikoretwo gigukinyira o muthenya wa mwambiririo kinyagia wa kana thaa 10 kinyagia thinashara cia hwaini. Riu iri gukinyagira kwambiriria thaa 9 kinyagia thaa 11 cia hwaini. Dereva waku no uria the one and only MC Keheji wa Gitawa. Tabarani kwa ya kucheka hashtag mushane much great lovely good.
na mutukania ni the lady DJ Salvi. Ino riu ni mwaki. Ona koro ruororarero nene, ona koro matio marare maige, rona reka koro ya kwethine kane, niwe gatune. Niwe haririe kuoya ikinya mbere hari kiria wiriragiria guthoma ndugathinike ringi riu kuona Jewel Technical College mari haha ni undu waku tuthomithagia kothi itiganite ta journalism and media studies niguo memerekia, hospitality management niguo rugi, cosmetology and beauty therapy nimo maundu mege maingi no thaka, ICT, electrics and electronic engineering, healthcare and caregiving na makiria moguo ni turi na thiomi cia nanja nicio Korean language o hamwe na German. Tucherere Jewel Complex gorofa ya gatandatu kurigania na TRM no tuhurire thimu namba kifugo mugwanja kifugo imwe githatu kifugo mugwanja imwe niyo 0701300071 kana no tucherere rurenda-ini rwitu ni ruo jewelcollege.ac.ke. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investiire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege ta tengera kuria gwa Kimuma engineering system umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system ira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kung'ang'ana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao ciikuria Nairobi CBD macamaniro-ini ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao yao area kou Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao haria Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni haria Max Plaza kung'ethanira na Kasarani police station. Ona kana no macarie na thimo 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitira wira waku na CCTV cameras kuma Kimuma engineering system. Twaririe Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine ni kuruta matereva a gikiro kia iguru mari na uigiririki munene barabara-ini. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici citoro Esambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM kana tuhurire thimu kugerera 0703164003 0703164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku.
Nitwacokereria tuthie na mbere na thirikari kuhitukira ministry ya tabarĩra cia mwanya kaunti-inĩ ya Tana River yugĩte atĩ ithima cia maĩ nĩ ihwĩte kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo. Minister wa tabarĩra cia mwanya Geoffrey Ruku nĩacerete mwena wa Tana River na kuona ũrĩa ũtariĩ. Ruku arĩtie atĩ na agakorwo akiuga atĩ gĩkundi kĩnene kĩa aikari na mahiũ matũra-inĩ ma Asa, Kone na Bombo nĩ mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ wa wagi wa maĩ na njĩra nene. Aikari gĩcigo-inĩ kĩu matetete makiuga atĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩ matiganĩirie rĩu magĩkũngũĩra thutha wa thirikari nene kũmahe ũteithio wa irio na maĩ, iria maugĩte nĩ ikũmateithĩrĩria kwa ihinda nginyagia rĩrĩa kĩhonia gĩa thĩna ũcio gĩgũkorwo gĩkĩonekana. Kuanzia huko Turkana kwenda Marsabit kwenda Moyale kufika Garissa, Wajir kwenda huko Pokot kufika Samburu, hiyo yote ni Kenya, kwenda Kwale hapa kwenu. Na rais anatia bidii kila siku kuhakikisha kwamba ndio iko matatizo ya kiangazi, na mambo ya kiangazi jameni ni mambo ya Mungu. Mambo ya kiangazi ni mambo ya Mungu. Lakini hata wakati uko na kiangazi, rais wa taifa anahakikisha kwamba pesa ya kutosha inapatikana ili chakula hii ionekane, inunuliwe na iweze kufika kona zote za kaunti 23 zile ambazo tunaitanga kwa kimombo semi-arid and arid counties. Mimi nikirudi pale Nairobi nitahakikisha kwamba National Drought Management Authority, shirika ambao iko katika wizara yangu, tutatafuta pesa ili tuweze kuja kutoa hiyo mchanga ambayo iko kwa hii ardhi, ili mvua ikinyesha maji hiyo mingi ya kutosha. Vile vile ili ambayo ingine iko pale mbele pia tufanye vile vile, tukarabati vizuri, damu ikuwe sawasawa, ili mvua ikinyesha maji ijae mingi na ijae maji ya kudumu. Wananchi wanaishi scattered mbalimbali. Ndio maana hata saa hii chakula hii katika division ya Asa ikasemekana iteremshwe mchele 200, gunia 200 na maharage gunia 200. Ile ingine ya Kone itawekwa kwa store pamoja na sehemu za Bombi huko. Itawekwa kwa store. Nafikiri wale wazee wa Kone wako hapa, wazee wa sehemu za Bombi wako hapa, wao pia watapata mchele gunia 200 na maharage pia hivyo hivyo. Na tugithie na mbere nĩ atĩ kwĩrwo eri mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi Meru na nĩ thutha wa kũnyitĩkana na bangi ya mũigana wa ciringi 920. Eri aya maikirio ngono ũmũthĩ rũcinĩ thutha wa maabitha a borithi kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ mũingĩ hamwe na atongoria a itũra rĩa Mwiteria nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Meru Ambrose Chalo. Mambo ya drugs na illicit brews, na vile mnajua president alikuwa amepeana directive countrywide we do this morning actually it was a dawn attack. Our officers working on intelligence led by the local administrators, the area chief, headed to a place called Muteria, around 10 kilometers south of town. And then there is a residential plot and 2 houses were targeted. House number 1 and house number 3. Our officers recovered the following substances. 1, 430 rolls of a substance believed to be cannabis sativa. 2, 20 kgs of cannabis, the same house, as you can see displayed here. 3, we had 1 rolling flag, rolling papers, and then we also had government kits, smoke jackets,
of National Youth Service and one magazine pouch of the same unit. There was also a digital weighing machine, packaging and transporting polythene bags. It is evident that this man is in the trade. It is evident, and these guys, they are young persons. One, Mutuma is aged 23 years, and Duncan Murithi is 21 years. They are in the trade. We want to applaud members of public and the local administrators for partnering with us, which has led to this success. We are on another rhyme program where the president has declared that we must fight the illicit brews and drugs. We want to urge our people to concentrate on trade that is legal. Last year when we had our exams, some of the candidates were found with rolls of bangi. As a society, we can never progress when we have our young people whose education is at stake, whose health is at stake due to drugs. The street value of the cannabis sativa that has been netted today is approximately 920,000 shillings. Munini wa komishona wa ikutha Kitui ya Muhuro Anderson Ayuku ni ahete mukana endia na ene irabu aria marendia njohi tari nginyaniru ikiro na kumera ni magukorwo magithitangwo na gukinyo igoti-ini. Ayuku augite ati irabu nyingi gicigo-ini kiu ikoretwo igika mugaru na watho na uria wikiritwo wigi unyui wa njohi ni thirikari. Oho augite irabu iria irendia njohi mathaa makananie ni igutunyukithio marwa. Mambo ya drugs na illicit brews, na vile mnajua president alikuwa amepeana directive countrywide we do a crackdown kwa mambo ya drugs na illicit brews, na pia magangs. Tuna zile magangs ambazo zinapatana na hizi tabia. Tumepata nafasi kukaa na security team ya Ikutha sub county ili kuangazia program. Pia tutaangazia zaidi kwa zile bar ama establishment ambazo ziko licensed, kuhakikisha wanaweka zile masaa ambao wameruhusiwa na license. Hatutaruhusu watu kukunywa kutoka asubuhi na paka tena usiku mzima paka asubuhi. Ni lazima zile license basi zifungue zile masaa ambayo imewekwa na wafunge wakati ambao imeelezwa kwa license. Hatutakubali kabisa na polisi wamepatiwa instructions kuhakikisha wale wafanya biashara ambao wana hizo establishment wanafuata hizo sheria. Wale wanaenda kukunywa kwa zile vituo haziruhusiwi, watakamatwa na wapelekwe kotini. Riboti yo egukorwo igituithiraniria Kiheo Kabiru Thaa Imwe itandira na ithui cihanda wega thaa ithatu tugoro twikumenyithia maya na mangi o ta uria megukinyira metha itu ya mohoro ngatho cia mwanya ni tondu wa unyitaniri waku na hamwe na ario the manyitirira mwaro ni njitagwo Wangari wa Kimani mutwathiriri na njira ciiko etagwo Naomi wa Mathu. Ino ni ceceni ya